Andå anjä rä mwe maå ndå maingä må no cigo må kaiguithania na andå akabete no nginya mwana inyu mwendaga gå tå gonya ikaragwo atä må twä rage atä mbeca må rä heanaga na kä menyano nginya mbia må raheana na kä menyano atä rä rä ithuä rä tå rä gaitå thä na wanyu nä hau tå rä gaitå ka mwene atä kå rä a kwanyu må raiga no wa ngå kå mwacoka ningä må kaiga atä rä rä må thuthuria må ndå ona ti wa gå kå no agabete mwendaga atä ai atä rä rä kwä raganie kå u ndä kuo nä tondå nä kuo ngiumä te nä guo no niä ngoro yakwa yothe rä wä koragwo kä ambu reke ngwä re rä u kå ratuä ka atä rä rä atä kå rä a kwanyu rä å rä a må rahå ra ngå kå naguo nä kuga atä rä rä matukå make maingä rä akoretwo kä ambu akoretwo kä ambu rä u ndå rä a nä å ramakia biå rä rä u ndå rä a å ramakia biå nä å horo å yå wa rä rä na nä guo å ranjä kä ra ihoru atä tå rä andå makorwo maremereire ciama-inä ni undu ucio ni uramakia piu ati kuri andu makoragwo ati ona ungikorwo wi muito kana ukorwo wi muragani kana ukorwo hana mundu wetagwo Obado uragire mutumia wi na ihuna kana gake fatale ukorwo wi kiaba-ini ati kira kirendekana and it means that we are very far much away gukorwo turi andu realistic in this life na kindu gitagwo democracy ohoro wigi siasa riu ri tukoretwo tukiuga atiriri haha it is one thing rora mutongoria uria ungiguteithia kiama gitire giateithia mundu even as we speak kiama gutire hingo onemwe kire giateithia mundu kiama ni bathi ira iteithagia mwana siasa gukinya hari arenda na ni akinyaga arikia gukinya hau ri tukambiriria guthima murutire wake wa wira na ndaguria atiriri haha kata tariu thaa ici turaria by the way kwi andu ingi muno megutigwo ega na mego ikionja no anyita basically tondu ni turi kaundu kau kariri ati ekiama kiria gitagirire gutiri kiama gitagirire thiini wa bururi witu wa Kenya gutiri ona kiama kiuru by the way tondu ciama ithondekagwo ni andu nio makoragwo mari oru ti kiama by the way nitakunjira atiriri let me tell you one thing gwire kaundu sati uwikirite thaa ici ri ukiri mundu ungi wingira umurute oru muno na we ni urakuruta wega is the same when it comes to political parties no rutanjira atiriri even as you are speaking kuri mundu rakira kero uri ungi atiriri we mwega piu by the way na maundu maku mothe ni tiki thina ni kiama kiu ukite na kio thina ni kiama kiu ukite tutangikiganira ciama icio ithuothe that is one thing kiru kia mbere ni atiriri tutire tugakorwo na ma MP eri Kiambu kana Muranga kana Nyeri utwikete kwina ma MP eri mararwira gite gia Kiamba na kiama kia UDA it has to be one no nginya korwo ni umwe nigetha macindane no wa Jubilee macindane no independent no wa UDA no tanjira atiriri na ura sacrifice mundu rona ni mwega uga sacrifice mundu rona no akurutire wira na kiama gitire kiaruta wira utiri muthenya ono mwe ndukanahendio ni mundu ati kiama kiri kiaruta wira ndagwirire atiri ha muthenya ungi gukorwo wi mubunge ri gukorwo wi mubunge na andu maguo kumenya muno gukorwo wi mubunge ti guikurukagia mbeca cia CDF ti guthiaga mathiko ti gwakira andu bara gukorwo wi mubunge ni gukorwo wi all rounded ati atiriri ati kwanyu gukorwo kwi andu matari thitima ri gukorwo gutari andu matari thitima we wi kaha ni hotaga gutonya nginya kuria twitaga kwa ministry wa viciria ciagireire ukamera atiriri ithuĩ gwitũ ri transformer ina mĩeri 3 ya gicagi gitagwo na no anyita ina mĩeri 3 tondu horo cio ni ugukinyeire no anyita no rutanjira atiriri tugu sacrifice leaders afata na mwanya nega o tukeragia horo wa ciama let me tell you one thing ati tukwari horo wa ciama na tugutura tucaguraga andu aria by the matangituteithia tondu kaingi na kaingi andu aria matatuteithagia maingiraga ciama icio ituika nicio popular that's where they go no anyita ugutiga mundu wanyu by the way independent a very good person independent very good na mundu by the way meciria makeneri bro mundu by the way ungiteithia na aramwiciria muno anamfikiria sana na mundu ungimuteithia mundu muturaga nake ground Gitiguo ni undu wa kiugo kiama na ni uwe ni ateithĩtie na ona wewe wanateithĩka ni wira wake tukionete by the way ona tukimoi by the way andu by the way mambiririe guteithia kuma o tene ona matare nginya magweta ni makaenda siasa ona kana ni makenda nginya ciama na riu mundu ucio tondu we ti mundu wa kufuatira tondu ni libra na ti mundu wa gutinda ati ecukumithanĩtie na andu ri araumwo tigiti ringi wa Jubilee araumwo tigiti wa UDA arauga atiri ni ngurugama ndi mundu kiumbe no anyita no thaa ici muramwira atiriri we ni tungia gucagura
no ko rarugamire na kiama kina no ko rarugamire na kiama kina na tugutura oguo nikio tugutura riri anake itu anduthi manegenaga ati barabara itirako no anyita ati mathogora ma maguta ni marabatira no anyita tondu andu aya ndagwiri ngikwira atiri mujumbe uria mucaguraga ucio mwitaga MP I think is the most powerful person. Yes. They know avurori witu wa Kenya. No ndo ingi matimenya gogu. Mesire ni governor. Tondu andu mabagia kwa portion blame. Yes. Nwanyita. Kwi mundu ngibita kwa senator. Yes. Uria muraragira uria maitho nimo maitho manyu. Hari uria governor na county government ireka. Yes. Riu mugucagura mundu uria ikaraga thi makadaini na makaria na aria ngi muracagurire mikora. Niguo. Nwanyita. Yes. Taguito hende by the way turigete 2017 tugacagura mundu ngigiabu. Mndagite ndokuona. Yes. Uyu twirigete ningi gucomorwo hau. Uria twacagurie nake aturorera indo citu ri. Ngwiciragia ikirirwo metha iguru biakoragwo na guku rungu. Yaiguaga hena ruitekirwo agwaga. Ruitekirwo amukinyagira. Ndatuteithirie. Ndu ikaniroka hau. Yes. Ni hakubatara riri andu aitu mambe metikire gu separate kindu gitagwo kiama na agenda ciao na kiria marenda. Wanyita. Tondu let me tell you one thing. Maundu maingi ni maria twiragirwo no matihingaga. No ne magira mundu oro uguo by the way agoka mundu agacomoka naku agoka na ni mundu ringi muturanitie nake ni mundu guya ati mundu ucio haria hothe anatongoria you know na ni umenyaga wega ati mundu ucio haria hothe anatongoria maundu make mothe makorwo metiki no ritha ici muramwira atiriri ni tugia gucagura ithe wa Njambi no mukire ora woka ri kiama kiu urokire nakio nikio kiama kiu ahungura nakio tuona tari kio tware manwa nakio mware manwa nate na kiama na kiama gitiri wira kirutaga kiama ni vieko kuma utwabagiria kwari horo. In fact let me tell you one thing ngwireka undu riria twarikia gucagura mutongoria gutire mundu uragia ati mundu cia caguritwo na kiama kiriku asa tugaga atiriri mubunge witu ndari wira aturutagira twamuonire ria muico orire atwitagia kura guku exactly hatire handu kiama kigwetagirwo hatire handu kiama kigwetagirwo but now riu ningi ni tuikarite twigetete tondu ihinda ria nguo kugayanwo ri nirio ihana ni ikinyu na hindi nguo eragayanwo ri reke nguteithie ngwira ona kana njogu yarikia kurundwo ni Wild Drive tukani werorera maundu macio andu makigana nyama icio gutimakanagia ngire we wathie nakio bata we ni urenge handu riu ni ihinda ria nguo gwika atia kugayanwo thina ni atiriri we are going to make the same mistakes o iria twikaga kwaga na maita maingi. Let me tell you one thing andu ariega kata na nigukuhitha matikoragwo ciama-ini ndiye kiria githia na mbere andu ariega na aria twendaga ugakora atiriri andu acio menja kwina mundu ndingi mundu ni aratigirwo nja araga kuingira kura njumba yo ya iciriro ni tondu wa hihi arari independent kana kiama kiria ararire kitu kirari popular kura macinari. Let me give you an example. They kamacagurire mundu wetagwo Wanjangu nditiguo aingirite na kiama kiriku ari independent na mundu ucio araruta wira anamarutira wira nginya nona riu abateka thingi ambe atige andu angi athika thingi tondu andu ane amarutira wira ta imagine atiri koma amwirire atiriri we tutigugucagura tondu wa kiama tondu we nduri kiama-ini tondu nduri kiama-ini mangirarutirwo wira uriku gutire ke maundu twaguo kuhinguria maitho tha ici tuone tondu riria wikaranitie na andu na hau mundu akwiraga atiriri ng'ania ni mwega. You see ni riria ndaigua ona anake makinjiro guta makane njigua amakite ati guku tungiacagura ng'ania no kwari no ko no urarugamite na kiama kina no urarugamite na kiama kina ta makangaigua ruo ni moine araruta wira ni moine amarutagira wira no ni tondu thina wa ati ndari kiama-ini ri kiria wevuire riku ekuo acha hau ni twagirwo kuma by the way turore andu tumathime kuringana na ciiko ciao tumathime kuringana na uhoti wao tumathime kuringana na cioneki ciao tumathime kuringana na iroto na maundu maria turona ati andu acio no mahote gutwikira tondu kiama ndukanahenio ni mundu ta riu ri ndenda uke haha kwari kiama gietagwo kiari very popular thiini wa bururi witu wa Kenya gietagwo DP nwanyita gietagwo DP kiama kiu gigiuka nwanyita thiini wa opposition kiari very strong gicoka gikiuma hau kiama kiu gikinyitana na ciama ingi gitwo PNU nditiguo wana kunjira atiriri kiama gitwo PNU giathire ku gutitoire giathire ku gititoire nigetha mundu aikare akimenyaga atiriri ciama ri ni tore mundu aingiraga mbathi ugacoka ugacomoka ukaingira ingi is as simple as that utiri kiama kirutagira fata ni gukinya na ti ungirire ngari cigana haha gatagati-ini kana ukire na ngari muthemba uriku fata ni gukinya turaima hau turoka kiama gitagwo TNA nditiguo ta njira atiriri uya mbunge igana maingirite na TNA hingi maingirite thank you me TNA as you are speaking acha anu mutumire ngorore ni anake acio ndaigua mahoro ndamaka I couldn't believe it
Yes. I couldn't believe it. Majirage ngania. Tugwara ihoro wa Kiambu. Majirage ngania ni mwega. No riu kiama kiu agerete ri. Tutikamuhe kura. Yes. Tamori atiriri. Andu aitu ndikumuhitha reke ndimurie. Tondu ni mwacagurire ngania hindi na ri. Mugaga mwaragi horo wa kiama kiraingirire nakio kana mwaragi horo wa mundu individual kana wira uria amuruteire gukuma riraingirire mugaga ni kiama kiarutire wira kana ni ngania warutire. Yes. Majira tugaga ni ngania ndakimuria na riu ri murake horo wa ciama niki ciama ni political vehicle. Yes. Hatikoragwo kindu kingi mundu kiamukinya TNA ikinyitana na URP iratuika Jubilee. Yes. As you are speaking gitiguo riu twina kiama kingi giciaritwo ni andu aria marari thiini wa Jubilee. Kreato UDA. Yes. As you are speaking. Nditiguo. Ko kiama ni bathi. Ni bathi. Ya gugutwara kuri orathi. Bata ni gukinya. Toko nikio kirutaga wira ri. Iko nikio kirutaga wira. Aige aria maremira Jubilee marathie UDA ri. Mangirio Jubilee. Yes. Ko ni kiama kirutaga wira. Tondu no yo ya maingiritie. Tono ya maingiritie. Kogo no kumangira ko ni kiama kirakirutite wira Jubilee no ngiakiruta wira. Exactly. Yes. No marauma magathie niki. Ti kiama kirutaga wira. Mundu athie kuhendeka. Usidanganyike. Ri ni ihinda ria gutua matua. Utegutua matua na kindu kiretwo wave. Tondu wa riri bururi ono korwe ndura kubatara ri. No korwe ndurabatara ciana ciaku. Yes. No korwe ndurabatara ciana ciaku. Bururi uko ndura kubatara ri. No korwe ndurabatara family yaku na extended family yaku. So it is time now to make decisions. No tuacemania na andu na hau anake eri kana atatu. Magwiraga ngani ntungia mucagura. Tigane kiama. Kiama kiwe na kio guku itirendeka. Ai. Andu buko matira keigua. That is savage. By the way. Tagucoka na kuria thutha mahinda maria metagwo mariri. Onadui ni Stone Age. The Stone Age. The Flint. No anyita mahinda macio. Ni tene muno by the way turacoka. No ihinda ri ni ihinda ria kurora okoro wi Kiambu igiria mutongoria waku Kabiro-ini. Ti horo na kiama. Aca. Tuthinithio ni ciama. Ti horo na kiama. Ra mundu ucio okoro ni Kiambu kwanyu no urarugama giti kia bunge. Na ni Kiambu iriku ni ha. Yes. Okoro ni Ruiru. Ni ha. No urarugama tumuigire ha Kabiro-ini ni atia wonete kana uiguite ekite. Kama hakuna kitu umesikia na hata hako kwa hiyo chama ambayo inapendelewa, kwa nini tena umrudishe hapo? Kwa nini tena umrudishe hapo? Ucoka wambiriria kuya moko iguru wirage Ngai. Bo miaka 5 igathira ri. Twambe tumweherie. Ai. Kuma twamucagura guku gutio wira turuteirwo. Ni ngugite ni ngugweta kau tondu wa riri. Mana anake no ria ndi ndaigua ri. Ai anga ni athambie. Kau ni gukumuthwa na riri. Akanyamå karia getagwo gastirwo waya. Stirwo waya. Kau ni gastirwo waya. Mundu agakwira ati ngania ni mwega. Na ti umwe by the way. Ni erikana ati ona maimana by the way. Ngania ni mwega muno by the way. No tutikamuhe ngura. Tondu angiama kiuga nakio. Akimera sawa. Ndamera thuri ni thai. Ukikimera atia. Tondu wa riri. Mukirira ndola ni gakiririro hau. Ithe wagikoma mwakia gucagura mundu nundu wa kiama. Ni undu wa kiama. Na ni muraiga ni muraubura na ngoro yanyu. Na ti oru ekite. Tondu kiama-ini kimwe andu othe matingeiganira. Aca. Ti oru ekite. Niguo agwite atiriri tondu haria ni hakioyo ni ngania ri. Nie na nire kengere haha ri. Nigetha riri muhe kura onani. Mujagure. Mutuigirire Kabiro-ini. Mwene no. Anyitha. No maragira makaiga atiri mwana wa ngania by the way guo ni muhuthu no kiamekirie na kio ri. Nikio kirende ki ground. Oyo ni aturutagira wira ni mundu mwega. Na ni tumwendete muno. No kiama kiuga na kio ri. Tutingimuhe kura. Then we need gucoka kindu gitagwo tucokie makinyo na thutha. Tucoke o haria baranginyo. Tuurie ni haha turiire. Tondu bururi uyu no tuture turi saikuraga andu. Tondu hingo ciothe igikoragwo convenience. Warikia kuheneria andu haha ukarora ni ku popular ukorira riu kou. Tondu ringi na ringi andu aitu ni makwenda mehere hau ha wave ino ya ciama. Tondu ciama those are just political vehicles. Utikoragwo kindu kingi political vehicles. Uthiri undu kiama gikagira mundu tondu ona kiarikia kuingira thirikari-ini ti kiama gikaga. Is the government. Is the government. Tondu nigetha witigie kiama gikaga ri. Tari we no ko we member wa Jubilee. Nditiguo. Jubilee niyo irathana. As you are speaking. Nditiguo. We ni warathana.
we no warathana asa nä thirikari. Thank you. Yes, thank you. Nä thirikari na andå arä othe me thirikari-inä ti kana andå arä othe mararutĩra thirikari wĩra ti kuga atĩ nĩ a Jubilee. Asa hakuna kitu kama hiyo. Ti kuga atĩ nĩ a Jubilee. Ona tũrakĩonire nginya amwe arĩa mararĩ o nginya maminista amwe makauma na magathi mũndũ agakorwo arĩ kĩama-inĩ kĩngĩ. Na ti kuga atĩ nĩ a Jubilee ona mahinda macio mararĩ ma tene. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ aroragwo na qualifications ciake. Ti andũ a Jubilee mandĩkĩtwo thirikari-inĩ. Asa thirikari no kũneana mwaneana moiga atĩrĩrĩ andũ a kũringana na maũndũ marĩa matwĩrĩra rĩ nĩ moka wega na no nginya meyũmbe tondũ andũ meyũmbaga magathi mũkeyũmba mũgatuĩka ngurubu mũgathiĩ gwĩtia mbeca cia account iria ciĩtagwo cia women fund kana iria ciĩtagwo youth fund o ũguo mwĩyũmbaga no mwarĩkia kwamũkĩra mbeca ici rĩ mũtikoragwo rĩu atĩ mwaciamũkĩra atĩ ikahingie mabataro ma o mũndũ ũmwe wanyu nĩ makahingie mabataro ma ngurubu ĩyo yanyu. So is the same case and same scenario here. No andũ aitũ nĩ mekwenda rĩrĩ imekwenda kuragia ciuria ningĩ ona gũthoma kana kũrora mũndũ atĩrĩ gũtirĩ kũndũ rĩ waigua atĩrĩrĩ atĩ okorwo nĩ barabara ĩno ĩrakwo kuma Marua gũthiĩ nginya kana ĩno yake no gũthiĩ Nyĩrĩ atĩrakwo nĩ Jubilee nĩ ĩrakĩrwo andũ a Jubilee magerage hau. Aca ĩrakwo nĩ thirikari ya Kenya. It is your taxpayers money. Atĩ ona hingo ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ ona tondũ kwĩna ahũranĩri president yana arĩa mekuo ũrĩa ũkaingĩra ndakauga ati andu akuna mararĩa kĩama kĩna. Aca agathondeka thirikari ya bũrũri wa Kenya. Exactly. Yes. Koguo haha nĩ hekwenda rĩrĩ tweheranie maũndũ mamwe tondũ rĩu kũngĩtuĩka atĩ maũndũ ta macio maratambio na gũkũ kĩanda rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũtũrehera thĩna. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno megũtũrehera thĩna na koguo rĩ no ihinda rĩa gũtambũra ũrĩa ũrenda. We okorwo urenda kiama gutire mundu urakũria. Nobody cares. Tondũ after all as long as we ti uracagũrwo ri tũgũikarania na gũkũ wega tũrĩ onawe na gũkũ tũnegenage o tũrĩ ona gũkũ o tũranage atĩrĩrĩ tũtiacagũrire mũndũ ũrĩa warĩ mwega tũrĩ onawe no niĩ ndĩnjũĩ harĩa kura yakwa ndekire atĩa ndaikirie no korwo niĩ ndaikĩirie mũndũ ũrĩa ndonaga nĩwe mwagĩrĩru na mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra we nawe ũgĩkuo nĩ wave ũkĩrorio kũrĩa ũkũrorio. It's very much okay. Kenya no nĩ itũ ithuothe na no nginya tuiganire tuli othe lakini ni vizuri tuhiganie o kidogo ndugate mutongoria uri urona ni wa bata na ni wa mwanya no kona ni mundu ungĩkũrutĩra wĩra ati tondu wa kiama. Aca kiama gĩtirĩ wĩra by the way cia mari ona by the way kundu kuingĩ ona koragwo ĩrĩ vehicle is just a political vehicle ya gũkinyia kũrĩa ũrathi. Exactly. Rĩu no ti gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta kũu wathiĩ ngari ndũngiuga atĩ wathiĩ he handũ eterwo kawĩra ka mĩako ĩgũkinyia kũu icoke thiĩ gagũteithie kũruta wĩra wa mwako. Aca ruta wĩra ithuĩ no ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũguũrĩirio nĩ